Julius agiko na kaundu rego gaikogia kama kawaida no SMS ogotwandikira namba-ini ya 2001 for hemundu ogotwandikira o message ile ati ne jitirwo muchawi mundu nyanyandikire message maita mathatu no nwega kugweta please message yaku ndirataukika twandikire no ngota gutwandikira na githwairi ona kanigua wega tondu riu twageria kumithoma tutiranyita wega na nionekane ka undu kana kugia tondu ungiona mundu andikite kiuria kimwe maita ta maigana ona nikuoneka undu kana na no twende guteithiriria na gukuhea njega no ndu tutataukitwo ni kiuria ka undu no kaleme kugu twandikire SMS o ringi namba-ini ya 20014 huthira ta githweri uguo. Haya tugicoka kuri message iria twina cio. Good morning. Good morning. Good morning. Aya soka koiga muthuri wakwa arehire ciana cia sister yake guku na arehire ciana ona ta njuritie imwana igiri cia miaka 7 na mwana na miaka 9. Ciana ici cirehire sister yake age road accident na agicoka kuhuruka. Ngimwira ndire comfortable tondu nie ndi wira na ona nie ndi na ciana igiri na ningi ndanjuritie gagatika undu twaritie. Akiuga ati nionire ona anjuria no ngurega tondu ni ma sister yake na nie ndikiuga ni twendaine. Ndoiga ndire comfortable akiuga ciana reke cigeikare mieri 3 ati ecirie uria egwika. No ningi thutha wa mweri agiciruta agicitwara Naivasha gwa kazini yao mutumia ona akiotari muhiku matire nyina ni ahurukire na sister ucio ungi wao ekatala agithia kimasejia thukuru agicoka akimaneana guku Naivasha niwe ogikaga maundu mothe thina ona ti hau o weekend akoragwo Naivasha kuona imwana icio na rimwe ni athiaga Saturday agacoka Sunday no ti mahinda mothe rimwe nyonaga mbica FB ni ekirire mena imwana icio na kuu makiria kana meiria-ini ona ndikumenyete ni athire ngamuria atiriri ciana ciaku nacio akoiga atiriri aya ni ngoragwo nao Monday to Friday aya ngireke ndimone thiku ici thiku iyo imwe kana igiri tondu ngamuria tondu matirabatara guthie out handu mungithie ni undu wa bonding aranjira atiriri guthiaga uguo mutumia atwika unreasonable no atiriri pastors haha no unreasonable no wanyita message ito nyita na ni ngaiga atiri bona gatonye muthuri ni arekore agirwo ni gwika Kenya jie no guo tondu riri mwari wa nyina ni akuire gutire mundu ungi wa gutigira ciana no ciana mwana muciari ndateagwo na gukuwa mutwara no gutire na father figure ni endete guciria we ni endete mwari wa nyina nake enda ciana ciake na ekaga tondu amathinikanirie gaco ngona ati guo na ngithi gucera kwa mwari wa nyina matigetinda nyumba I mean ku Naivasha kugwa kazini yake no ndongithi kwene otinde nyumba tondu na tigwa ku in the first place kono amarutire kumathi handu mabond me handu koruri haria marire niho marabondera me handu ni ingira mutumia atiriri it's unfortunate ru ugo gwikere niguo ta gukihana tondu muthuri ni endete mwari wa nyina ni enda ciana icio cigie na father figure na niona ni ciana ciona ni ciana cia ndigwa ni bona gatonye mwana wa ndigwa ndarekagia uguo ni moka na irathimo na mutumia ugwire atiriri ni kone ni weri igita ngore yakwa kamucemanio ni kaba magikare haha makirerwo the hamwe na riu no na muthuri na take responsibility ya gutwika ta ithe wa ciana ici no riu ni akigayanagia ni matura na ciana ciaku aya ngiona magithi handu makirire njari ni ndari na choice ingi tonda ithie ku kwa kazi ni yake kwirugira ingiuga atiriri mutumia uyu I mean muthuri ndirona akihitia very genuinely ni ndrona ikoria muthuri mwega agirwo ni gwika na ni ndiwe mutumia ri ni no ciana iri ngiuga reke ciuke ingimwira he mwaka umwe kana ona meri igana psychologically wiharirie witikie Ngai ni akuongira ciana igiri ndwe kana thiini woyo mwe niwe muthamaki koguo ni ndingiateire ciana iria koguo mundu ule wale muthuri ni araria akiuga uguo niguo guikaraga mutumia atuika unreasonable to niguo aramwiri ona ndingimuta unreasonable tondu nake muthuri no ahititie ndungiukore ciana rimwe mucii mucii ni wenda kwario sure agiokire muri atirito my sister ni arahurukire ri ciana icio kwenda twike atia
Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka involved na itua rĩrĩa rĩgatuo rĩ nĩ aiguaga akĩrĩkenera no ũndũ ũngĩmũrehera itua rĩaku no mũrĩa tũrĩa rĩkuĩte ko o erĩ nĩ unreasonable na mũndũ wanjire na gũtuĩka unreasonable nĩ mũthuri na hihi arĩ na kĩeha gĩkĩ akĩremwo nĩ gwĩciria ko ingiuga mũthuri nĩ ambe onake acokie kinya thutha mathi marĩrie ndeto ĩno ta family na maiguane. No mũtumia he andũ aiga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri amwĩrire ndonire ndakũria is the same tondũ gwĩtĩkĩra na mũtumia acoka iga nĩ sister yake ũcio wakuire tũtiendanĩte koguo mũthuri nĩonire tondũ ũyũ ndendete my sister kũmũria gũtirĩ ũndũ egũcenjia Kenya mbe njoke na ciana in fact nona nĩ tarehete ciana kũhurũkĩrĩra tondũ mũtumia amwĩrire mũthuri amwĩrire cikare mĩeri 3 no ningĩ ciaikara mweri ũmwe hihi ona akĩona ona itikũnina mwe ngwĩciria aigaga mĩeri 3 rĩngĩ tamwethire ya thukuru no na citianinire mĩeri 3 thutha wa mweri ũmwe agĩcieheria toko nĩ kuona nĩrona nĩ ira-treat ũrĩa gũtagĩrĩire. Kenjuge atĩrĩrĩ ũguo pastor iga haha rĩ gĩkuũ ti kĩnyamũ gĩa kũgĩa na politics nakĩo especially ciana ta ici ko ciĩna ithe no mũkiuge atĩrĩrĩ nĩ cikare gwa ithe masapoterwo kũu no we mũtumia rĩ ona he andũ mathiaga makarogota ciana na gũkũbana makamaiga mũciĩ rĩu wehereria kĩrathimo tondũ nyũngũ ya ciana ici rĩ ĩrĩgeraga kwanyu no rĩu tondũ moyo nĩ kũndũ kũngĩ ndirikanaga harĩa ithandũkũ nona mũtumia Elijah atũmĩirwo akĩrwo thiĩ ũrĩa kũndũ Ngai ndakũrathima mũtumia ũcio no mũtumia ũcio nĩ angĩagire atĩrĩrĩ ndatũmĩirwo mũndũ na ndirĩ na irio no ndaregire mũndũ ũrĩa waikirio ithandũkũ rĩrĩa rĩetagwo rĩa Ark of the Covenant rĩ rĩenda kũraga andũ rĩ nĩ Daudi rĩ andũ mamũikie aitagwo Obed-Edom makĩmũikiria ithandũkũ rĩu rĩ ngwĩciria mendaga one ũru no matiamenyire mamũikiria kĩrathimo niĩ nguga atĩrĩrĩ mũtumia onawe hũthahũthia ngoro yaku tondũ waga ũguo rĩ niĩ ona ndarona in the future ũngĩaga kũmenyerera rĩ ona mũciĩ waku no ũte mũthuri to no igue ũrĩa araria rĩ nĩ mũthuri mũnogu tondũ thabarĩ icio cia gũthiĩ igũkinya mũnogi na hota gũtua itua rĩngĩ in the future koguo ũrĩa rĩmwe atĩ nĩ arakĩrara Naivasha agagĩũka Sunday ũguo nĩguo temptation cithiaga cikaingĩra koguo ororoia ngoro na wĩtĩkĩre ona kaba wĩre ciana ici nĩ igĩũke ona marĩ macaragirio kanyũmba handũ na mũndũ handũ megũsapoterwo no kũreka atĩ cithio ũguo rĩ ciana cia mĩaka 7 rĩ mũthuri baby tũnini ona kegũmena rũhana atĩa Bwana Gatonya ũmenete mũndũ kinye mũkuo nĩ ũtinomo nĩguo nĩ amenete nyina wa ciana ici nĩ araiga matĩiguanaga nĩ akuire na rĩu etĩri-inĩ no ũmũmenete atĩ ndũngĩenda ciana ciake cigakũririkania nyina ũcio ona mũtumia na rũmena gũtarĩ gwa kawaida Bwana Gatonya he rũmena rũho rũngĩtũma mũndũ agathiĩ kwa ngoma na rĩu nona njĩtie kwa ngoma arĩ o gũkũ thĩ tondũ rĩu nĩ agateceka ti gũteceka agateceka na kĩndũ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa ndeto ĩno ya mũtumia ingĩmũthikĩrĩria mũno nĩ rũmena yes nĩ mahĩtanĩtie sister in law hatikĩrĩ thĩna sister in law nĩ akweheria Ngai nĩ amweheria thina wake na ciana nĩ ũrĩkũ ndũĩ ciana ciake uge atĩrĩrĩ ona ũcio ko nĩ tũtiguanaga rĩ ciana ciake ngũtuĩka nyina ũrĩa ruma tarĩ nake reke Ngai akona ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndoya place ya nyina mwega ĩni tondũ icio mũtumia no nĩ rũmena tu na nĩguo nĩ rũmena rũĩkaine tondũ kinya mũthuri wake nĩ arũĩ koguo ingiuga atĩrĩ ona mũtumia harĩa ũhĩtĩtie rĩ ukuete rũmena kinya rwa mũndũ muo kinya agakua no mũthũire ũgathũra kinya njiarwa ciake na rĩu ona no atũme ciana cimene ciana ici ciuge nĩ tata wanyu ũrĩa njĩraga rĩu nona ciana ciake nĩ ciamena ciana ici cia tatawe mũtumia sort your heart out so thutha wa kũgweta ũguo no advisable still mũthuri ũyũ ona mũtumia angĩkiuga atĩ tondũ ndikwenda athiage Naivasha mũthuri ũyũ akĩrehe ciana ici ti kuonania hihi ahota gũkĩhitha rũmena rũrũ no ũndũ tu wa kũhithahitha no atĩ tondũ arenda mũthuri athiĩ Naivasha tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩho aroiga atĩ mũthuri weekend hĩndĩ ciothe arathiĩ Bwana Gatonye mũtumia rĩ na nĩguo njuga atĩrĩ mũthuri ti kũgũthũka mũthuri nĩ itua matua marĩa mwatua rĩ
kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ ko execute agekĩra hinya matua mau mũthuri ndangĩũka kũgwo ndũgathiage Naivasha tondũ ngĩmũga ndũgathiĩ no ũgĩretwo gũtuanĩra tani niĩ rĩmwe ngarora ciana ici tondũ hiyo na kũrĩa matũgũti kwa mũndũ ũcio ũmendete kana mũndũ mena thakame hakuhĩ no ũrĩa tu available tondũ nĩguo mũthuri onake no mwana wa ndigwa koguo rĩ ikiuga atĩrĩrĩ tiga mũthuri waku arore ciana ũndũ very simple ni ndikuga we unreasonable githĩ tikĩria tũrigi no nĩ nguga na ngoro nditũ ĩtũire kuĩte rũmena na rũmena rũu nĩguo ũragetha tha ici no hoto gwĩthũkĩria mũciĩ nĩ ũndũ wa rũmena rũthiĩte beyond the grave sure haya tũtithie hanini Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses ta driving na igenyiki. Kwiyandikithia tuma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana ũtũcerere campus itu ya Jordan Towers Thika Town. Thaka pepeta na ũhotane mamilioni mabesha hau weyandĩkithia no thake na Avieta nĩ ũraheo beti 5 cia tũhũ harĩ thikũ 5 kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayoka mũingĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra ngari njega ngari ĩtarĩ ũtheri mũnene wa maguta ngari ĩtagwo Toyota Corolla Cross ĩno ngari nĩ ĩrendio nĩ kambuni ya Media Max Network Limited na nĩ ngari almost njerũ tondũ nĩ ngari ya mwaka wa 2020 ĩna engine ya capacity ya 1800cc nĩ automatic transmission na rangi wayo nĩ ũrĩa wĩtagwo wa graphite me rangi mũthaka mũno no ũgũre ngari ĩno kũhĩtũkĩra bidding process thĩinĩ wa bahasha ĩngĩkorwo ĩretagwo sealed envelope no kwandĩka thogora waku ũcoke ũtũme kũrĩ chairman wa procurement na disposal committee kũrĩ kambuni ĩno ya Media Max Network Limited gũkũ Nairobi na bid documents ici no cione wabici-inĩ ya procurement ĩno wabici ya DSM Place oro ha Kijabe Street gorofa ya 3 na nĩ mathaa ma wĩra mũthenya wa Monday nginyagia mũthenya wa Friday warĩ ha ciringi 1,000 icio cia gũgĩikia harĩa ha gwĩkia bid ũririkane ciringi icio 1,000 nĩ non-refundable angĩkorwo no wende kuona ngari ĩno no ũmĩone of course no wega ũkĩona kĩndũ kĩrĩa ũragũra na ngari no ũcere kũrĩa gwa Sifao Autofast mwena wa South Sea na no ũhũre thimũ ya 0741543140 tũthiĩ na mbere na ciũria actually reke twambe tũtithie hanini nĩgetha tũcokererie ciũria-inĩ wagaci mwana nĩ kũmoca Moikari wa Embu na matura marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemanie na team Shanjamuka oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mũingĩ wa twarĩa matahũthagĩra kĩraiko no ina kĩo ndĩkĩũmbie nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Embu Town o hauja wa Jatome Supermarket tumagaretio ni Blue Band mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini jita ahlan wa sahlan na ujitikirie kunyitio geni kwa moyo mkunjufu kumifikia kutaria kimathako narua kitagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka Wakasungula jiremwe mituki ya gukuria mathako to guteithia andu aria mena kĩyo gĩa guthaka no nĩ mĩri ihonge ona ho mũtĩ mũgima nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩkorwo gĩkinyitĩka ona gĩgĩthakĩka kũrĩa mũbira wa magũrũ ũngĩkorwo ũtarĩ na referee ndũngĩthakwo kana hihi wage athaki amwe mage gũka arĩa angĩ makorwo na nguraro mũbira ũcio nĩ ũritũ ũgĩthakwo tondũ harĩ ũmwe ũrĩhotwo kana heo hotani ũndũ ũyũ nĩwonekanĩte kũrĩa Murang'a County kũrĩa mathako manyitithanĩtio na mathomo ma referee magatabanio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩguo kũmahe mathomo mareferee marĩa marabatara magũthakithagia mũbira wa magũrũ rĩrĩa ũrathakwo. George Kimani niwe mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a.
haro-inĩ ya NGCDF nĩ kuo maribari aya mambĩte kũherwo mathomo maya na thutha ũcio kĩharo-inĩ kĩa General Kago kĩrĩa gĩ taũni-inĩ ĩno ya Kangema. Gĩtagwo Duncan Muturi, chairman wa sports gũkũ wa CDF. Ona korwo tũkoretwo tũgĩthaka mĩthako ĩno ya football nĩ tũ-observĩte na mũheci akamenya atĩ ũhoro wa kũ-officiate mĩbira ĩno ya football nĩ koretwo ũrĩ thĩ mũno, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte a-facilitate kana atũhe training ĩno ya maribari kuma gwa FKF nĩgetha matũrini andũ aitũ, matũrini anake aitũ, matũrini airĩtu aitũ, ona young fathers and mothers marĩ o haha. Andũ arĩa maratuinwo for now nĩ 32 arĩa maumĩte all over Kangema. Na mathomo maya makinyanĩrio na mbeca kuma kĩgĩna kĩa NGCDF kũhĩtũkĩra mũmbunge Peter Kĩhũngi. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa mũheci aingĩrire na akĩrehe initiative ĩno ya kũinua andũ ethĩ kĩmĩthako, guonete ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi nĩ ũkoretwo ũthiĩte thĩ. Mathomo maya nĩ ma gĩkĩro kĩa mũbira wa magũrũ thĩ yothe FIFA, na marebari arĩa marathoma mathomo maya mena kanya ga gũthakithia mũbira ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Na gũtirĩ handũ mũndũ agĩrĩtio gũthiĩ gũthakithia. Ĩno nĩ kothi nini aramahe na kothi mũndũ angĩrĩra, nĩ tondũ to nginya ũthakithie Kangema. In fact mũheci arenda nginya no ũthakithie nginya at national level and international level. Ndirarĩ gũthiĩ training the previous week kũrĩa Thika, no as a surprise ndĩrona invitation hiyo mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka referee apie kujuga ni asevia kanyamu kega tuli andũ akenu. Naitwa Aidina Kwamboka kutoka Karurumo. Kama mimi nilikuwa natamani sana kujua mambo ya mpira lakini sikuwa na uwezo wa kujiripia. Kimama FM gĩkũrĩra ciĩgiĩ mathako kuma gũkũ Mũrang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Yeta ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka wa Kasungula. Yeta kameme kayuka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Aya ketucokererie na tugicokagiriria no nyende ukorwo githaka muthako wita wa quick box uracagura namba yaku ya munyaka gatagati kemwe na ithathatũ message ugatuma kuri 23656 twina pastors aito kiuria giaku kiu urenda kuria uratuma message kuri 0014 turia kiuria nigetha tugigucokerie atiriri pastors Nejo ene wega kurugama na go support your spouse maundu-inĩ mothe no ngĩka atĩa angĩkorwo nĩ ũĩ wega nĩ mũndũ waharanio kuma tũke gũkũ ngoretwo na macira ta 10 na ndĩmũragia atĩrĩrĩ karĩ ũyũ ũthoragio mamwe manene mamwe pete haro everywhere with everyone ona he rĩmwe ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ hau ona we nĩ ũrahĩtĩtie anga ndakĩiguaga nĩwe na haro njerũ to fresh fresh war ona raiga ate ne muhiuhore kira kia mutwe oli kira heto ate ne atumia ere maramutharĩkĩire niĩ ngirĩte ũguo na njugĩte ndikũrio ũndũ na maũndũ maya ndikwĩingĩrĩra ona korwo mũhũre ndĩrenda thome lesson tondũ mũndũ ũyũ ndanakĩmwĩra ndaiguaga tũgĩũka gũkũ twathamĩte no bara oro ici ona kuria tware riu araiga atiriri ni amenyete akoragwo wika tondu ati mutumia ucio ngi marathie cira nake ararehwo ni muthuri wake na muthuri wake akarehwo ni arate ake anduthi ingikira thomere ceni no ri nihititie araiga uria ararehwo ni muthuri na muthuri wako kana andu anduthi na muthuri wako kana andu anduthi kwendia guoya na nie ndeika support kwendia guoya araiga ni muhurekera ikia mutwe ni bona ngũcia marwagira muberethi-inĩ mwana Gatonye ningi mugeka athi athome lesson yake tondu rua ni ukuragia bad boy aria mahikagio ni bad boy ni toyo tondu ayamenya na mundu wa kumuriria Eke njuge atire mutumia na thina na please angikono wandikite junior gatuthikiria ri kae muthuri wandikite ni muthuri wandikite ko mutumia ne atuigua ne amenye ena thina mutumia ona muthuri ne amenya mutumia wake ena thina kwa andu matoi kurehe thayo kana ku resolve maundu na kwaria tondu rimwe mundu ni aragio kahota kuhorohia kana mugakira no na gukira no anja itondu ngiona kwaria gwaku gutiteithia mundu akirari na uma waku ngorori Ngai ni agutetagira ikiuga atiriri mutumia kindu atoiri ni aria agithuri nekuona riu gekiambio ni atiriri tinde ciothe andu monaga geketore kwa chivwe wiki na tondu kiria kia mutwe gitina kimutemari tukihoenda kaguthuringi gekiambia thi enderio uguo ene andu anduthi na muthuri woyo makiraramaga na mutumia oyo kuma hau ekuruta cigo cio gwa civu ainuke toni jono thitakanite toni akiguthirwo kirai toni kuguthirwo kirai ona tiga nake
ni kuruta hadavu ya ku resolve macira eguthie rute cira ucio tondu aguo uri arenderio ainoke mucii netinde agiteta netinde akiaria agikio kamwira atiri nyina wang'ania popuri no athoma ni ndiguthama nyumba eno ringi ndikuma itura riri ringi ni haro ciaku na gutire hindi ngetha undehere haro ciaku muheguo na ultimatum mure waro kawira na kuja tukanjire na tukanyingirie haro-ini na tutiguthama ona mwana waku hindi ukiraga athome kaundu niguo tondu ndungigitura umuriirire na ringi ona ni ukihitirie ona ke guthomere kiugo Proverbs 19:19 thimo yuga atiriri mundu wa maruru maingiri no muhaka aherithio tondu ona wa muteithia no muhaka ugeka uguo hindi ringi hindi ingi koguo uramuruta kuma niwe uma na bara ni wa muteithia akaririkana atiriri no ngurwa ringi tari ni tuonaga tuhitwa gitucogothi muno twi primary ukona gateithio ga protect ni brother yake ri agikoge cukuru ri ukona no gathi gacogotha ringi tondu ni kamenya kena big brother koguo we ta muthuri ri ena history mundu ena history ya bara he handu oguo gwika ri ni atige gukwenderia story ya ate ya guilt ati marokie na andu anduthi na muthuri wake we mwire atiriri ni bara ciaku ndigũcoka kuingirira amenya ndari na mundu wa kumusupport ri ni ekuhorera na ni amenya atiriri umuthi ni kirai rucio hota ukorwo ithimbo na no imurage takorwo njuguma na no imurage koguo na iko we mutumia no rathikiria tiga haro kwanja haro mundu othe ruta haro especially mutumia ri onekaga mundu wa very low manners mutumia wa kurwa bara no me hathuni marwaga ni mama tuitumagwo bara na tiwega kurwa no gaigate mutumia urwaga onanagia manners ciake cithi muno kana kurumana agirwo na mundu wa bara no agikuhorithie ana akuhura egwithi andu agithorie athoria riu ningi nayo giciria ni kumutetera uhurwo ta riu uyu raiga no na atoro ni andu nduthi andu acio mangi gukonyora nikio muthuri we ikare nyumba ikara nyumba ndukana konyora ukiinuka kana undu ni umwe wa andu aigithio ti uyu ndiande tari mutiro na newe wa ng'auru urigagwo ni ndakueki ndorioki muthuri nege na ningi mbona gatonyona ngoria mutumia hiye na gathina hita depression he maundu meri na he maundu tutamenyaga na bemwe andu ingi muno ni makoretwo mena mirimu ya mutwe vio mundu ucio gakoo kaundu kanini ni aggressor ni kamugakaria magakaga matari nomo na hi mundu ucio mutuganitie nake no tondu wa kumumenyera ri ndiro wamenya hihi handu arugire hihi either ni depression kana murimu ni ndo stress cia muturire na nikio juga mundu ma ona thoma lesson yake ndukamutigire hau mwethere mundu wa kwaria nake na mundu especially uhigiriria hani na utarani niguo amenyeke kana hi ni depression yakoragwo nayo ni kwe depression ni to maniac stage ya depression ni haro ona ndiko na reasoning we wanjira kaundu no haro riu tondu ni araigua riu ni akirakarie muno kana munjirire muno mundu ni ekwenda na amenyo kana hi gukura gwake ri ni agereire child abuse sure it's possible tondu yo nake ni agereire child abuse na mundu othe anagira child abuse akuraga ena maruru matari nomo ate mundu othe uraigua ni ndukungeria aria ndagereirio mutikunginyia aria ndakinyitio ingiuga atiri ono waga kumuteithia aguthi muteithie na njira eno ya riri ndio mwethere counselor niguo magia na ona murehe tumwaririe tugie kumenya thina wake ni uriku tumuhonie kuma miri tondu ni mutumia mwega ungiona muthuri wake ario nake niguo ona ndumanagerio haro-ini ri magea defense mechanism ya bara irehaga bara nigetha nditeithure niguo hindi ciothe arehaga bara no ni kaundu ga kwi defend ni karuthingo kau erigiceirie na koriu niko bara so I think uguo iga niguo aya tuthie na bena SMS pastors ndinyitite mutumia wakwa nondu oro nomwe ndikwenda kuhenania no riri na sim card ithano itoi na gathimo ga kuhihinya na corona network tofauti ri no ngecirie ni kawaida rimwe network muno ikuena na ithi gukirere ege but imwe ni cia same network na by the way ni housewife Timovi Ashara
Ngamuria atiriri sim card ici ciothe nĩ ciake araria maũndũ mahana gĩcaina tondũ ndirataũkwo atarĩrio na gĩ-Chinese akaga kũnyita na tondũ for sure he thimũ ahũraga rĩ tondũ sim card itigĩtherũkagio thubu tondũ sure he thimũ ahũraga rĩ karĩ mũici ndahikirie possible inyuĩ nĩ mũrona ũyũ nĩ possible inyuĩ nĩ mũrona ũyũ arĩ ũndũ oro ũguo ti ũndũ wa kawaida ti kawaida aya nĩ arĩa rĩrĩ no menya he andũ mahũthagĩra thimũ cia ũkaigua nĩ mandĩkĩra message either nĩ wahotana gĩkĩ kana nĩ ũkwenda kũhotana gĩkĩ ikia mbeca ici haha kana ũgatherete nũ ũkandĩkĩrwo kora nĩ wandĩkĩrwo mwana waku rĩ baba ndaingatwo cukuru rĩ na nĩ marenda seti ikĩria mwarimũ 2,000 ũũ no kwa ruta wĩra ta ũcio na nĩ wega ku investigate ndeto ĩno ndũkame take for granted yo ũguo tondũ normally ona thikũ icio ona kambuni cia thimũ rĩ ciregistaga maximum raini 2 okorwo nĩ ĩmwe ĩngĩ ũgathiĩ raini ĩrĩa ĩngĩ ũgakora mũndũ ũcio after ũkona raini 4 no ĩko mũndũ ena raini ta 5 no ĩmwe aiga imwe nĩ same network no kwena safari hiyo na mĩthemba ĩtatũ koguo rĩ he kĩndũ mũtumia areka na nĩ kĩndũ gĩtarĩ genuine he ũndũ arahithania na hota ũkorwo wĩna con woman arĩa mahũraga thimũ makahenania kana especially SMS nĩguo mũthenya ũmwe thĩna no ũkorwo ku nyũmba wĩrwo atĩrĩrĩ tondũ matrakaga hota ũkorwo nĩ watrakwo nĩ thigari ĩrwo thimũ ĩno imaga gũkũ na ona ndũkanagerie kuoya sim card yake wĩkĩre thimũ-inĩ yaku no nĩ wega ũmwĩre onokorwo nĩ hinya ũkũhũthĩra uge atĩrĩrĩ nĩ nguoya thimũ yaku I want to see the messages you write tondũ angĩkorwo ciothe nĩ atharagia he kamwe ta rĩu angĩhũra ũguo no mwĩre he thimũ ĩno uthome message iria andika wahota kora nĩ mũkorwo mwe wa estate kũu kana ningĩ rĩ bona gatonye na nĩho ngũcokera mũthuri ararĩrio gĩ-China na agetĩkĩra aramenya atĩrĩrĩ ũrĩatare understand ũraheo maũndũ maraingĩra no bona gatonye nĩere mũtumia wake rĩu tiga matũhũhũ aria Gĩkũyũ tigana gĩ-China no anyita aria Gĩkũyũ o sim card ũgekĩra thimũ-inĩ ya mũtumia ũcio tũgathoma rĩu mũthuria nĩ ituĩke mũthuri wa nyũmba nĩ amwĩre rĩu aria Gĩkũyũ niĩ gĩ-China na matũhũhũ maingĩ nĩ ndanoga ũngĩkorwo nĩ mũragani mwĩnake nyũmba na ningĩ ũguo pastor araiga rĩ nĩ hota ũkorwo mũtumia hihi possibly ona ena ibandĩ cia andũ arejestithĩtie nacio hihi handibagĩie gwakoya kĩbandĩ agatwarwo ibandĩ nĩ no akorwo housewife na hiena cartel nene mũno ya mĩkoranja muthenya ũmwe kaiguaga ndeto cikume na thutha na Ngai nĩ akoete kamweke ga kuona hena thĩna ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo arĩ o rĩrĩ hihi ena wa baba o mũndũ akorwo na raini yake thikũ icio na to mwaka mũndũ ime nyũmba kwĩna waganu wa thimũ ito sex texting wa thimũ na mũndũ nĩ ambaga kũrĩhwo yagĩrwo thĩ ta ndege rĩu rĩ na nĩguo rĩ ndakwĩra the truth rĩu rĩ ahota ũkorwo raini ici ciothe rĩ o thimũ o raini ĩmwene na ndangĩenda gũcitukania ndakariganĩrwo nũ ndĩrerĩte atĩa ira mũndũ nĩ maumerĩ either nĩ ũkore naguo wa ũici na gũkonia andũ mbeca kana akorwo wa baba aigĩte kana tũmwana worst of all akorwo ena brothel nĩ andũ nĩ maruta ũcio wa thimũ getha tũirĩtu na thimũ thikũ ici waganu nĩ ũrĩa Bible yugaga wahanire ta kĩguũ kĩa maĩ nĩguo na gĩkuũ kĩgakua andũ nĩguo waganu wahanire rĩu rĩ ahota ũkorwo na nĩ tũirĩtu akoragwo hihi we nĩ pimp ĩno nĩ agwĩta kairĩtu magathi hana ĩno nĩ agũthiĩ hana na wĩciragia no mũtumia wa mũciĩ hihi aingĩraga ũkĩingĩra koguo nyende kũmũria atĩrĩrĩ kana nĩ akorwo na mbia mwena ũrore ũguo wone ũtirĩ kĩndũ gĩtairwo nĩ housewife angĩkorwo nĩ ma akoragwo mũciĩ ũguo ona ndagwĩtia mbeca nyingĩ ndakorwo na thĩna wa ndimandaga mbeca mũno rĩ nĩ wĩbataire wĩyũrie ciũria no mbonaga Pastor Julius andũ nĩ ma perfectire ithako rĩrĩ mũndũ nĩ egũtũra hoyaga mbia na etuaga ndarĩ na vengi yake na milioni 3 we nĩwe ũtoĩ na agetua ndarĩ onake mũndũ agakinya level akoragwo nĩ kĩugo maitwo con artist mako moe mũcoro mwisho kinya mwisho koguo ingiuga atĩrĩrĩ
nä aikare thä amå rä atige matå hå na atige kä rä a kä Chinese nä amå he ndeto na må thuri å cio cithikä rie wega to hiå nake må tå rä ake hota å korwo wä wata gå kora andå mokä te wone borithi ka nyå mba ekuo indo ciothe arä RDU mokä te mena mä ciä atä hiå na kana terrorism by the way gä ko terrorism you never know yes å ngä na må ndå na tå thimå tå ingä na ti wa M-Pesa rä nä batä re wä theme yes haya reke tå tithie na å ririkane bengi ya NCBA ä renda å kinyanä re gå tirä må ndå wendaga gå tå ra o harä a mbere iria agä korwo nä ta biacara nä wakenda biacara ya kwä thiä na mbere na gwä kå ria gå thiä na mbere na gå kinyanä ra ä ngä ra rå honge-inä o ruothe rwa bengi ya NCBA aya marakwä ra twende mbere nä getha we one nä å tungata å rä kå å kå iganä ire hello uga munene nyereke kwire ni mundu mare njokete kuona thiku ici kenya mbe uri thimu ino hanini ndimwe gure kande ino ikoragwo kande ino ingikuhurira thimu no yarie nginya rucio arabu ndi cia rugire rugi ikadori hari akukuneka na no cia keneta kwirorera thenema arabu thutha gutengerio ni ngui aracokia hacemania na ndagi kuhe kanya ga kwaria agikwarĩria ndũngĩaria ũrĩa ũngĩhota kuga no wa titathomire kwandĩka na njĩra nguhĩ ũyũ thukuru no nyiri arutaga credit ĩyo yothe kũ na ndithi maũndũ marĩa thikũ ici acokete gwĩka no ndĩrona biũ nĩ arĩkora hatĩka-inĩ kĩwatho rĩu warĩ nĩ kũheana rũgano rwaku ũrĩa ũkwenda ũtekũrengwo na tubonge allnet hũra *544# wĩgwatĩre ndagĩka igana rĩmwe na SMS network-inĩ ciothe na ndũkũrĩhio kũhũra kuma raini ya Airtel gũthiĩ Airtel wĩna ciringi 80 tu o kiumia. Airtel, a reason to imagine. Aya reke tucokererie ciũria-inĩ citũ na mũno makĩria ũririkane ndatigia ndagĩka tuge 5 nĩgetha tũkorwo tũgĩka ndũrũ ĩno tũreka nĩgetha tũkũnengererie mbeca na angĩgĩkorwo ndũrĩ ũnaingĩra mũtaratara-inĩ witũ ũrĩa tũreta wa tũmũloto wĩke ũguo na ihenya na kwĩhĩka nĩ gũikia ciringi ciaku gatagatĩ ka 50 na ciringi 1,000 na ũraciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 9155 9155 reke tũcokererie ciũria-inĩ na ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrĩkia na kĩũria gĩkĩ no ndũkamake angĩkorwo no gũtwĩkĩirie kĩũria na kĩũria gĩaku tũtinagĩkinyĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ tũteaga ciũria ici tũcokanagĩrĩria tũgacoka gũciũria kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgũthiĩ ũyũ ndoiga he mũndũ mũtumia wakwa maragia nake mũno nginya thimũ mangĩhũranĩra ndagĩka nĩ 20 kana 30 nĩ ndĩmũĩ tondũ ona tene marĩ colleagues wĩra-inĩ mũtumia atanaima kambuni ĩyo na reke njuge atĩrĩrĩ ndahithaga ũndũ na ona ndĩreciria kahe ũndũ ũngĩtiga hihi ũrata no gaka nĩ kaũndũ karandura mũno tondũ mũndũ ũyũ no njuge nĩ mũrata wa mũtumia wakwa ona gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrĩ arata ona nĩ anjĩraga maingĩ mũndũ ũyũ nĩ best friend yake na ona hatarĩ ũndũ rĩ ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru atĩ best friend ya mũtumia wakwa nĩ mũndũ rũme mahũranĩre ndagĩka 30 nĩ best friend na hatirĩ ũndũ mũru mararia aroiga atĩrĩ ndirĩ ndakĩmanyita ũndũ ũyũ no rĩrĩ atĩ me ndũgũ na mũndũ ũyũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ twĩ ndũgũ onake ndarĩ mĩre ndũgũ yao no na mbona Gatonyi reke njuge atĩrĩrĩ andũ manarutania wĩra hamwe rĩ nĩ ndũgũ itumagwo na kinya na time sure no time nĩ factor nene mũno na gũtuma ndũgũ hihi mũndũ aikara desk mwena ũrĩa nake ũikara desk mwena ũyũ kambuni-inĩ koguo rĩ nĩ andũ megũtinda makĩrĩa story makaumĩrania ngoro ota arata tu hatirĩ ũndũ ũngĩ koguo rĩ they're just friends no na tiga rĩu nĩ ũndũ maũndũ maritũ iria ũkaigua ndũngĩgĩa na friend atĩ mũtumia kana kĩ tene gũtagĩkorwo kwĩna ũndũ mũnene rĩu ingiuga atĩrĩ we mũthuri ena right ya kũigua wĩiru tondũ general athuri me wĩiru nĩnyuĩ ndatheca tabotige o hanini tu hanini tu aiwe nĩ nandhuo mbeca ciothe nĩ ciakwa ai karĩkĩ wake noguo nginya ũkaria gĩikamba eka ngũtabie mbona nendete Mombasa holiday wendigithia njĩra nĩkĩ ta imagine ndaigĩrĩra 1,000 na ndumuloto ndehotanĩra 200 macio 200
gatatũ Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 ndagika eno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ mĩaka 18. KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better. Haya, reke tucokererie nigetha turikie na ndeto ĩno. So Pastor Jane, conclusion ya ukugaga atia? Oya roiga ati mutumia best friend yake mundu uria riu murata uria ngita ginya kwina thina kana kini ne jane yagereire tondu nona ni hegutuvia micii to muthuri uria hi kwake kuria kiikanitie mutumia ni egugituva no njugi atiri especially no athuri mobirwo mwe wiru tondu ona ngaiga ne ngai we wiru matienda kugayo matienda gutuika shared, which is how you positive no anyita only positive no positive tondu riri no ndogo no egethie best friend magethi best friend ukaigua ne athire kwa best friend yake koguo ngiuga atiriri ni atige kuhana ta gukirwa na directly muno no ningire mutumia ori ni encourage kugia na aratangi ne atige gukana githuri tondu no reke ngwire ona kwihindu kuona na athurire he mundu mekwitura na matinda magitheka nake no ingira kwa mutumia wake ri o ngugaga ri angathetie ta ndemwa waku ndathekaga no he uria mathekaga nake imwe no waya ni kwaria for too long ate mari ndeka thate thimu-ini na ne mutumia mwega tondu nahithaga undu muthuri hau koguo she's innocent no innocence yake ne gutuma muthuri arakare no imagine ndeka thate akingaurira kwa ndukimuthekie best friend yake ona ndukimuthekie pia best friend ndukimuthekeze namenya riri ni kuga atiriri gutire thina na relationship tondu andu no matuike na urata no he kindu gitagwo priority thiini wa kihiko na ni ufatire uhe kihiko giaku priority tondu ni igite murato uria akamwambatiria ukira muthuri na nona ogwo atumire ndugu na murato ucio ri ni atume ndugu na muthuri uyu ni arimire tondu niwe wina issue na meya muthuri utete ni aregete kugutuika murato wa muthuri wa mutumia uyu no ni arona atiriri sincerely we uratindo kiaria ona tariu ona ni ngithie mucii o muthenya ndaikara thi ngaigatiri ona iko ni mutumia wikere ni Pastor Jane ri ngaria half an hour ri David ndio kwĩũria gwathi atia ona akĩgikara handũ akaira muthuri for half an hour ri ndio kuga atiri ona ka mutumia makiaragire na kuu akinya mucini ahe muci time yake eni na akinya ri handu riri aiko ni murato nguo ri ni agikinya handu ha ku introduce muthuri na mutumia wake to this family but yoine aiga ni murato BFF ni amure ni ama introduce akajana na nda gutitimurwo reke njuge atiriri bona gatonye muthingi ni riri ndugo yagirwo ni gukorwo mucii sure no anyita mamire mucii tuike family friends nigu ate family friends family ona kenyere he mutumia atige thina he mutumia wothe tu tuike arata eni ona wothe kiana ona yogire kwa mutumia wake eni kama mutakagia muno Roko mutire ndogo ri taruma ogo igithe kithagia kakoma tiri kegwire gato hoya mutumia uguo Pastor Jane aiga ati athuri me wiru ri muthuri to ucio angia kumwe mutumia ucio we agatheka tu ndararia no utheka agatheka uko wa mutumia uri gethimo na muthuri ucio uigwe wa muria kari kimwagia na mutumia ucio uigwe hera thi igithe kithia ngome ndoro dimwire kwaja kimwira very funny that one you are very funny ara hedera demwire yes ona no guthii utheke na ngania ado mundu ni atheke na mundu wake na muratawe withukire mundu uri akiuria atiriri ati ni nini hiyo ana best yenye siwezi ku best
Nima. Tuneke kiwa ra best. Nenda kiota ko besta. No mwaka protect mushi wake. Muthuri ndagahetia bwana Gatonye ni ndirega ndagahetia. No ndreiga atiriri. Ni atume ndugu na mugata na mutumia wake. Na mutumia ni innocent. Liule urageria gutuma ndugu na thimu-ini. Urageria ko atiri we ukimageja no ukimagire nja ukamurira we thimu na kuja riu aikwaririo uguo mwaithe ka thimu kana ukimwenderera ukimwogire thimu ungira kumenya hare uigitwo ri ikoguo ri muthuri ucio ahura thimu ri na we umenja nayo muhurire thimu wona ndanarenga thimu ri let me pick my husband's phone first umenye uigitwo number 2 kana wakimwira ati hero ndenda gukwira kenyuma nja hure thimu aya thukinyia hau naya nayo turekera besa Susan Kiuma mundu wetwo Peterson Roga George Mathina Daniel Mirengo pastors matha maitu ni mathira thengio muno ngai amurathime no tugire horo na ihenya sekondi ithatu tuga ngai amurathime na pole kwi muthu wetagwo Daniel Macharia ni ukwiro ni mutumia wake wetagwo Sarah Kafu. Okay pole Pastor Jane ngai amurathime andu magauri horo wa singles muno na next week ni tukumuhe muthenya na andu matume ndugu family tume ndugu best BFF best friend forever for sure haya tukinya hau thengio muno na ngugutigana ciugo ciandikwo ni mundu oigani nini hiyo ana best yenye mimi siwezi best nikiki wala best ni itagota ku best fate ku statement ni hiyo ni statement ya toa nikumeandika WhatsApp status ati tameshokele ati ni nini hiyo ana best yenye siwezi best muthuri wandika kana na mutumia ni muthuri na ne twathii itidia thayo